twahingura njira center. Itemi-inĩ rĩa kũhukia wagi wa mawĩra matũũra-inĩ, mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio mahĩmbĩrie kothi cia moko iria igwetetwo ta kĩguni kĩnene harĩ kwĩyandĩka. Hĩndĩ ya ũheani wa ceki cia basarĩ kũrĩ arutwo arĩa metĩkĩrĩte gũthomera kothi ta ũrugi, ũtumi wa nguo, ũkĩndi wa njuĩrĩ, ũthondeki wa ngari na thitima, mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gabriel Kagombe ahinyĩrĩirie bũrũri werekeire njĩra-inĩ ya kothi cia moko na wa gũtigwo na thutha ya kwambia kwĩrira. Korwo kuhotekeka tugie na skills kana githomo kia maundu maria tungihota kwikira kaingi tondu riu bururi witu ni radio kiumaga kuria twenda gukora white collar jobs tugathi more towards industrialization na blue collar jobs ni cio irareha mbeca iria nyingi gukira maundu maria mangi mothe. Uguo ni ritana riakwa kuri andu ethi a Gatundu ni tuhimbirie kothi ici cia moko. Kagombe ugite thirikari ikoretwo ikirugamirira na njira nene mathomo ma kothi cia moko na mbeũ njĩthĩ murabataranio kwĩyandĩkithia. Tugithiĩte tutwarithitie na mbere uguo o mwaka tukoya kuringana na recruitment itu ko ongoing throughout. Riu mwaka tukoya kuringana na mbeca iria twinacio tugagitwarithia cio magaithii magathoma tugatwara na mbere na njĩra muthemba ucio. Nĩ ritana rinyitĩtwo mbaru nĩ aciari Gatũndũ makiuga mbeũ njĩthĩ arĩa monire ũtheri mbere nĩ mambĩtie kwĩyaka. Mutioikara kuu buroti-inĩ ati muikarite kuu mukaroraga andu makihituka ruciini na makihituka ningi hwaini mukimaragirira handu handa ta icio njuru ukai guku muthome guku Gatũndũ. Na ingi macokereire kosi icio cia moko to mawira maingi ma ofici ni magire riu andu marenda mageka kosi ici nigetha mundu akebangira wira wake tondu wikite kosi ici mundu ni ahota guthia akaiga wira wake akambiriria wira wake no riu ni urathoma ugathi university ugeka kothi ugacoka ningi guko gwika kosi ici riu ni turenda na keitu na iretu aitu magerie meke kosi ici cia moko nigetha mahote kuigira mawira mao. Arutwo nao makionania mwĩhoko wao wa kũgacĩra marĩkia kothi ici na njĩra ya kũrika biacara-inĩ ciao kĩũmbe kana kuona mĩeke ya gũtungata na njĩra ya raithi. So nĩ nyonete bata wa gwĩka cosmetology. Ingĩrĩkia mĩeri ĩyo ĩtatũ rĩ ndahota gũthiĩ njige kawĩra gakwa, ndahota gũthiĩ nyandĩkwo handũ tondu nĩ ngũkorwo ndĩ na certificate ya 3 months. Kothi ĩyo nĩ ĩtũmĩte thiĩ kũndũ kũraihu mũno, nĩ thiĩte attachment company citiganĩte nene gũkũ ũguo na ingĩ encourage kothi ici nĩ citeithagia mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.